Orege nitwagia na kanya ga gucemania nawe mutambo-ini wa Kameme TV utuko wa muthi mwiroreri wa Kameme TV ya muriu nicireketie kwihanda thaa ithatu cia utuko ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro tukumenyithia uria bururi wa tinda twamukire matemo ma maria tuli namo. Aruti a wira na arutani a university cia muingi kwirwo makeni matigocoka wira thutha wa miario na thirikari kwaga umithio. Murembe muri muoyo muri baramu. President William Ruto na munini wake kuga gutire kiama gikamahota githurano gia 2027. Mwanake omwega tondu ya rugongo arahonia nguraro cia gucinwo na minyore ni mundu uria kwirwo ni abithaa wa borithi. Na anake aitu no matwarite bururi-ini wa Russia aciari gutigwo na kigiriko kinene thutha wa ciana ciao kuonekana ikirwa haro-ini ya bururi wa Russia na Ukraine. Atakirudu tagaja maciono matemo na riboti icio ciragukinyira wega na njira igwete kuma riu nginya ria turirikia mutamburuko wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri tugukorwo tuli na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ciiko mutamburuko riu no wambiriria mugomo wa aruti a wira thukuru-ini cia university cia muingi no guthie na mbere angikorwo thirikari ndigwitikira gukinyaniria marihi ma thire wa ciringi bilioni 7.9. Mugomo uyu uingirite thiko ya 46 na kuringana na utongoria wa kiama kia UASU ni mehariirie kwaraniria na thirikari no matigwitikira kwamukira marihi nuthu ta uria thirikari ikoretwo ikendekithia na Wambui wa Njuguna. Uratuhingurira mutamburuko na riboti ino. 7.9 thiko 46 kuma riria mathomo mathararire thukuru-ini cia university hamwe na colleges cia muingi kurumirira mugomo wa aruti wira ngwataniro-ini ya UASU na KUSU. Tunamalizana this year. Atongoria a ciama ici merumite kini na kuga yurekanĩkie no nginyagia thirikari irekererie mbeca cia kuriha thirĩ wa ciringi bilioni 7.9 iria icũngĩrĩirie mugomo uyu. For us, we want money. Whatever reasons that you want to come up with, that is up to you. You owe us this money from 1st July 2017. And there cannot be any government without money. A government that is broke is a government that is not in office. Where have they taken the money? Where have they taken the money? They collect taxes. Yesterday you saw they are commissioning 10 billion, 20 million, 20 what? Muikariri giti wa UASU augite ona thengia wa kiama giki kugia na mucemanio na thirikari muthenya wa ira gutinagia na kihonia ciama ici ikiregana na riendekithia ria thirikari rigie kurihwo marihi nuthu. The better offer and only offer is 7.9 billion and it's supposed to be paid at once and immediately. Utongoria wa UASU ona kuri uguo morotete thirikari na kuga niyo eri na kihonia amukorwo ni etikirite kurekereria mbeca iria maretia ndugamano eno ni ngithirite. Our business is welfare of our members. The students paid fees to the government. They know where the Ministry of Education is. They can also go and ask for the semesters as we are asking for our money. Ona kuri uguo Minister wa Githomo Julius Ogamba oritie arutwo a university kugia na ukiririria amu miario gatagati ga thirikari na ciama cia university ni rathie na mbere. And we've shown goodwill by virtue of the fact that we've paid those arrears consistently to ensure that we bring the unions and the funds up to date.
because again, issues of the CBAs that are paid in arrears bring financial challenges because of budgetary limitations. Lazima tumalizane ndio twende kwa awamu nyingine, kwa sababu tumepunjwa, tumeborongwa wakati huo mwingine, wakati huu tumerevuka. Ogamba onanetie kwaga kuiganira na murugamo wa UASU na KUSU wa kuregana na riendekithia ria thirikari rigie kurihwo thirĩ na matĩna merĩ, gũkũ akiuga matanya ma thirikari nĩ thirĩ ũcio ũkorwo ũrĩkĩtie kurihwo gũgĩkinyĩria mweri wa Mũgwanja mwaka tũrorete wa 2026. This position is regrettable given that most of the concerns raised by the unions have been fully addressed, and a roadmap for addressing the remaining one has been presented with obvious goodwill and compromise on the part of the government. 7.9! Tunamalizana! Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto no athiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a icera rĩake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa atinda akĩhũrĩra ndebe kana akĩhũrĩra ndebe kumana na wĩra ũrĩa abangĩte kũruta, akĩranĩra nĩ magũthondeka barabara reri hamwe na kũmatambũrũkĩria kana kũmatambĩria thitima ta ũrĩa twamenyithio nĩ Maina wa Kĩhumo. Murembe, muri muoyo, muri baramu. Origi President William Ruto no athiĩte na mbere na icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Western kũrĩa ũmũthĩ rĩkĩratha gũthererũkire akĩhũrĩra ndebe gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa arutĩte na gũtarĩria marĩa atanyĩte gũkinyanĩria. Na nimekubaliana na contractor ya kwamba number 1, vijana watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Bunyula na Bumbe. Ruto nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro ĩrĩa marakoretwo nayo na Raila Odinga rungu rwa thirikari njariĩ ya BBG, akiuga yũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrũmwe wa bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndugu yetu aliyetuacha, ambaye alikuwa baba ya uongozi Kenya, tuliungana na yeye tukasema hatutaki tena siasa ya ubaguzi ama ya ukabila ama ya kugawanya watu ama siasa ya chuki. Tukasema tunaunganisha Kenya iwe moja, ndio tuendeshe maendeleo katika kila sehemu. Tuache mipaka ya dini, tuache mipaka ya ukabila, tuache mipaka ya mirengo. Nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga mena ũkunderu wa kĩmeciria na matikahota ona atĩa kũng'ethanĩra nake mwaka wa 2027. Unajua tuko na watu wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni hawa hawana shares, wale wako na shares, hawa hawafai, ukabila, chuki, migawanyiko, kisirani. Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please give us a break. Ama namna gani? Give us a break. Nĩerĩire aikari a gĩcigo gĩkĩ mawega kĩũndũrita kũrĩa nĩ hamwe na waki wa barabara, wĩkĩri wa thitima, waki wa nyũmba cia raithi gatagatĩ ka mangĩ. Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1000 watakuwa na nafasi kwa hii soko. Ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa, ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Ruto akĩhũrĩra ndebe mwena wa Busia, nake mũnini wake akũmugagĩra ngemi arĩ Homa Bay, akiuga Ruto nĩ ehotorete gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wahunja guothe bũrũri-inĩ. Rais Ruto na broad-based government tumesema safari hii wakati Kenya ingine inaendelea, hata Homa Bay iendelee kwa sababu Homa Bay ni Kenya. Kidiki nĩerire mwena wa mũng'ethanĩro atĩ mamuonete ũtukũ meterere gũthererũke, akiuga wĩra ũrĩa marutĩte nĩ wĩkũranĩire kũmacokia 2027. Rais Ruto akituongoza, captain wetu akituongoza Rais Ruto, tukisaidiana na viongozi wote wa broad based, hao watu wako na kimbelembele saa hii ya siasa, wataona siku mrefu na kuambia. Ruto na Kidiki makĩhũthĩra kanya ka ũmũthĩ kũhũrĩra ndebe,
aria othe maranyita itemi githurano-ini kinini rungu rwa thirikari ya urumwe. Hadini ha Kameme TV, Jitagwo Maina, Kehumo. Aikari na hori biacara mwena wa Thindegua kaunti-ini ya Kiambu ni marakaya kana maraikara na haho ya kuhofanirio ni ekinai mahinda kwa mahinda wa ica ikuhe kuhofanirio kana kunyamario ni ekinai aya ni muhuri biacara wa nduka imwe ya wendia wa njohi cia goro iria yoikaine ta Whisky Hub kuria ekinai maretharire na njohi ya makiria ma milioni 2 muthi wa gatatu thaa 9 cia kiroko. Kuringana na aria mareyoneire wekinai uyu ukihanika mwekinai wa mbere aingirire etuite mugori no agicoka akiheneria acio angi marenja na makiingira mehumbite mothiu mao kana mehumbirite mothiu mao na makihofaniria mwendia kuria mabunjire kuria njohi ino ikoragwo eigitwo. Na amechukua pombe zote za pesa mingi zenye zilikuwa hapa. Kuna yenye ilikuwa hapa King George ya 130,000, Eagle Fiddich 42,000, Makala nini zote zenye zilikuwa hapa za pesa. Hizi ni kusongesha, tumesongesha tu hii side. Zote zenye zilikuwa hapa Jack Daniel hakuna kitu tumestock. Hizi ni zenye zilikuwa tumeweka tu huko kando, tumeleta tukaweka huko zenye hazikuonekana, lakini zote zenye zilikuwa hapo mbele za pesa walienda nazo, hakuna kitu walibakisha. Security alamu ililia wakasema wazime nini. Alamu ilikuwa inalia lakini bado walikuwa wanachukua, walikuwa watu 5. Wote walikuwa wamevalia makofia na nini na mask. Kuna mwenye alikuwa anatambulika. Munini wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i neranĩire kurutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kia mwaka wa 2027 uthiĩte na mbere na kwĩyarĩra, akiuga nĩ makoretwo mariganĩire rĩrĩ na terere nĩ ihinda rĩao gũtambũrĩkana nĩ thirikari. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ ya Kiambu Youth Impact Sacco, Matiang'i nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magakorwo na mũgambo na thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rĩrĩ matuko marathi na mbere makigerekaga mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ateti mathiĩte na mbere na kwarĩra ndama ciao kwa baneti na gũikia ndwano cia ũtegi wa kura. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa kura kĩronekana gũkoima kũrĩ mbeũ njĩthĩ, o mũteti akĩgeria kwĩgiritania nao mamunyite mbaru. Munini wa mũtongoria wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i ni ũmwe wa arĩa marĩ ũtegi-inĩ ũyũ, na nĩguo kwarĩra neti yake ĩgerie gũtega aingĩ ao. Matiang'i nĩeranĩire kurutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ, akiuga nĩ mariganĩire na gũtiganĩrio na rĩrĩ nĩ ihinda rĩao mũgambo wao kũiguĩkana, akĩmoria moe kura na njĩra nene. It's very important we lead by example. Hii nchi yetu imekuwa nchi ya story mingi. Wakati sasa wa kwanza kufanya kazi ya maana vile tunafanya kazi hapa. Na mimi niko tayari kujiunga na Kiambu Youth Impact Sacco na viongozi wa pande hii kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wetu Gen Z. Matiang'i ĩkĩte ihoya rĩrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya ũrugũria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩreĩta Kiambu Youth Impact Circle. Patron wa ngwatanĩro ĩno Thomas Kimari akiuga ngwatanĩro ĩno nĩ ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩrũgamia kĩũtongoria na mĩaramano ya gũtura mĩeke ya mawĩra. Tulikuwa tunaimba mjane ya watu tunaimba.
Nani alisimamisha ujinga wa kuiba mitihani? Nani alisimamisha ujinga wa kuiba mitihani? Nani alirudishia wamama zetu na watoto zao mashamba ya Moi Kamiti? Nani alimaliza uvujaji wa damu wa wazazi wetu huku Kenya? Aya, fomu ni nani? Muikariri giti wa ngwataniro eno Chemraji oigite ihinda ni kinyueu mbeu njithi guku bururi-ini kunyitanira utongoria-ini na ngwataniro eno ni kunyitanira na mbeu njithi angi bururi-ini niguo marie na mugambo umwe. Demand to take charge. Sisi vijana, Your Excellencies, tunataka a seat at the table. Hata sisi tabana. Nataka tuunde hiyo table, si tukalia hapo. Uria wari gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro na uria wari muteithĩrĩria wa ministry-ini ya githomo Zack Kinuthia makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na njĩra nene wĩyandĩkithia-inĩ wa kura nĩguo magakorwo marĩ amwe arĩa magatua matua ma ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Tunarudi pamoja na Fred Matiang'i. Yeye awe rais, mimi niwe gavana yake, na nyinyi tuwe tunafanya kazi pamoja. Asante. Ngwatanĩro ĩno ya mbeũ njĩthĩ ya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yugĩte ndĩkenetio nĩ kũhĩtũkio kwa watho wa cybercrime na watho mwerũ wa mĩgũnda, makiuga mawatho maya nĩ makũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ na nĩ megwetha mawakiri a kũmarũgamĩrĩra kũregana na watho wa cybercrime igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Ndirango, na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere. Nĩ tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ, ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Any more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekera special code Kameme TV. Na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo thiĩte na mbere na gũikara mũtambo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩkũmenyithia na ririkana tũrĩ na riboti ya mwanya ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Tũrũ-inĩ mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao wa mĩaka 17 ũrĩa wĩrĩga gũtũngio ũnyamũ nĩ mũndũ ũrerĩkana gũkorwo arĩ abithaa wa borithi na njĩra ya gũcinwo na mĩnyore na kũrĩithio thuraku arĩ kana mũkanda moko na magũrũ. Kũratuĩka Onesmus Kariuki agereirio gĩko-inĩ kĩu gatatũ ga kiumia gĩkĩ tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Tũrũ-inĩ mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo tũrakora Onesmus Kariuki thikĩire mũciĩ-inĩ kwao akĩgũgũnwo nĩ ruo thutha wa gũtũngio ũnyamũ gatatũ ga kiumia gĩkĩ agĩtigwo akĩhonia ironda cia gũcinwo na plastic ũndũ ũmwe na kũrĩithio thuraku ũndũ ũrĩa umanĩte na kũnyitwo na kiro 2 cia kahũa kuma mũgũnda mariganĩtie. Kariuki akiuga agereirio maya mothe thutha wa gũkinyio kũrĩ mwene mũgũnda ũrĩa wamũneanire kũrĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta John ũrĩa ũrekwo nĩ mũborithi. Thutha ũcio acokire gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi kũrĩa twarirwo thibitarĩ mbere ya hingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩno. Wakaanza kunitesa, kunimwagilia plastic, kunimwagilia siafu. Sasa mimi nikajaribu kuambia wachane na mimi, hawakutaka kusikia. Akasema hadi nishimo wananichimbia waenda wanizike. Sasa mimi siko na otherwise. Sasa bahati ndo mzazi wangu alitumwa akaitwa, senye aliitwa hapo ndo nilipelekwa polisi. Ni gege usisi akijitia githa no tejike bodi. Kimani ndire onake. Ndi kindu ingĩta ndire onake. Akĩja gwenda mwana atigwo ko gimani atigwo ko toni ndire onake ingĩruta. Nginuka. Ndoka hwainĩ nĩguo ndahũrire John ũcio thimũ ngĩmũria John wĩkũ. Akĩja niĩ ndĩ borithi na rĩu rĩ nĩ kuo ndĩ thaa ici ngĩmwani rĩ kuonyima na hĩndĩ ndainuka ũrenda atĩ nĩ tũkwaria na ũcio mwana nĩ akũre. Nĩakũrekio. Ũndũ ũyũ ũgĩtigaciaria kĩna kĩgirĩko kĩnene magĩcũrania kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwana wao agererio mĩnyamaro ĩno. Tuko na uchungu kabisa. Juu ni mtoto ana ID. Angemchukua tu ampeleke afungwe, lakini alimpitisha tu. Tunaweza tutaka ifanywe tu venye inaweza fanyiwa, itatuliwe. Thegi ya kũigua therũ Kariuki nĩarekereirio no agathwo ikinyie ceceni-inĩ ya Kamwangi tarĩki 7 mweri ũkĩte. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩũria mũnene wa borithi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa IPOA kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩgĩathingatwo. Thikũ ĩmwe tu thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kuma Kiambu gwĩkũĩra thibitarĩ mũnene wa Kiambu nĩo macenjanĩirie mwana wao wa rũkenge thutha wa ihinda rĩnini tu aciarwo. Rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩtĩkĩrĩte mwana ũcio wa kairĩtu makiuga nĩ metĩkĩrĩte nĩ kĩhĩngĩca kĩrarĩ ho ũrĩa twamenyithio nĩ Njaũ wa Kĩnuthia. Thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kuma Kiambu kũrega kwamũkĩra mwana wao wa rũkenge ũrĩa maratanaheirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu magĩkũa nĩ macenjanĩirio mwana wao, rĩu nĩ metĩkĩrĩte atĩ mwana ũcio nĩwe wao ta ũrĩa ithe na nyina wa mwana ũcio maratarĩria. Twakonfamire mwana twĩna ndagĩtarĩ tũgĩkora kana nĩ kairĩtu, twetĩkĩrire na rĩu ona tũkĩinũka tũtarĩ na haho atĩ mwana ti witũ, mwana nĩ witũ, nĩ tũhakikicĩte ũguo. Makĩaria thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ maugĩte matirĩ na nganja iria mararĩ nacio na nĩ maiyũkĩtie mwana wao wa kairĩtu na gĩkeno kĩnene. Furaha yangu ya kuwa baba iko na bado napenda huyo mtoto. Si mtoto nakataa na si mtoto nilikuwa nakataa juu ati ni jeda ya kike sijui. Mimi nilikuwa natetea haki. Hiyo nijue ukweli. Either ni bibi yangu alikosea ama ni hao madaktari walikuwa wanasema sijui ni wao wameandika
application hizo file wamejaza vibaya. Sasa nilikuwa nataka, hata ukiona hiyo mambo ilikuwa inaendelea hapo mbeleni, nilikuwa nataka kujua either ni sisi, ni bibi yangu aliona vibaya ama ni madaktari. Sasa hiyo hapo ndio ilikuwa na confusion. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maugĩte nĩ kũrarĩ na ihĩngĩca nyingĩ harĩ riboti cia thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie o kũgĩa na nganja. Ona kũhana oro ũguo, mwana ũcio o ũndũ ũmwe na nyina marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ mahetwo rũtha kũinũka thutha wa ngucanio ĩyo gũkinya mũthia na bamĩrĩ kũiyũkia mwana wao. For now, juu bibi ameniambia maybe ni yeye hakuona vizuri juu ni mara yake ya kwanza hajai. Huyu ni mtoto wetu wa kwanza. So nimemwamini venye aliniambia. Sasa tunaenda nyumbani kulea mtoto. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Makiria ma arwaru ngiri 1,200 nĩ magunĩkĩte na motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi harĩ ũrigitani wa maitho na mũrimũ wa TB thibitarĩ-inĩ mũnini wa Mũtui-inĩ sub county ya Dagoretti gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ arwaru nĩ moretio gwĩtĩkĩra gũthiaga thibitarĩ rĩrĩa maigua ũru mwĩrĩ handũ ha kwĩhoka o ndawa cia matuka-inĩ tũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Tauni-inĩ ya Waithaka gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa arigitani kuma thibitarĩ wa kaunti ya Nairobi wa Mũtui-inĩ mekinyĩtie gũthũrima na kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ arwaru magĩkĩrĩra na njĩra nene ũrigitani wa mĩrimũ ya maitho na mũrimũ wa TB. Ndĩnerĩ nĩ allergy ũmwe ndonaga kĩrĩa ndahotaga kwandĩka na sana kwĩna heho nĩguo methũaga no ũmwe rĩ ndahota gũthoma mũthenya no athome wega no hwaĩ-inĩ nĩ agĩka homework nĩakaga atĩ nĩagiĩkaga mũno no hena bulb no nĩahũthagĩra bado toci nĩgetha ahote kwandĩka. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ namba ya arwaru arĩa magunĩkĩte kagwetwo gũkĩria arwaru 1,200 kũrĩ arwaru aingĩ magwetetwo kwagaga gwĩkĩrĩra ũrigitani wa naihenya makĩria harĩ mathĩna ma maitho. So far nĩ tũhotete kuona almost between 1,000 and 1,200 arwaru 1,000 na 1,200 harĩ acio arwaru 400 nĩ mahotete kũheo specs cia maitho. Around 150 na 200 nĩ tũmabukĩire surgery ya maitho ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 21 na 22 thibitarĩ-inĩ wa Mũtui-inĩ. Maũndũ marĩa ũmũthĩ ndona maranyita andũ aingĩ nĩ kũremwo gũthoma indo ciĩ haraihu na arĩa aingĩ matirĩ ritho rĩmwe nĩ rĩũru na kwĩna thĩna wa kwaga kuona indo iria tũnini nĩ mara struggle gũthoma indo nini. Kũringana na mũrigitani wa maitho ndagĩtarĩ Prudence Morris ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno, mĩrimũ ya njereri na allergy cia maitho nĩyo ĩhĩrĩirie mũno harĩ arwaru kũrĩa ona ciana nini itigĩtwo ũgwati-inĩ. So most of the patients they have presbyopia, that is the near reading problem, and we have the distant ones that are getting the distant glasses. The biggest number of patients you've seen have allergic conjunctivitis. We are aware that allergy is due to our environment, dusty, smoky, and most children that have allergic conjunctivitis are due to immunity. Other patients is the cataract, and we have other patients that we are referring with diabetes, retinopathy. No mũno ciana ũkoraga nĩ injury. Okorwo mwana tarĩngĩ agĩthaka cukuru nĩ ahutirio kana agĩthaka hau itũra-inĩ nĩ ahutirio. Thĩna ũngĩ ũtarĩirio kwĩhĩrĩria gũkũ nĩ thĩna wa mũrimũ wa TB ũrĩa ũgiritanĩtio na mũtugo wa ũrebi mũkĩrũku kũrĩa mũthia mũrimũ ũyũ ũtambagio na njĩra nene makĩria inyuĩro-inĩ cia njohi. Mbaa-inĩ icio andũ nĩ aingĩ na arĩa arwaru rĩ matiranina ndawa tondũ ũramwĩra anyue ndawa na atige njohi. So gũtiga njohi mara moja rĩ nĩ ngumu. Ti ũndũ rahisi. Rĩu ndangĩrĩkia ndawa. Nĩ ũrona TB yake gũthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo arwaru arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na arĩa marĩ na ndariri ciaguo makahoywo gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwambĩrĩria ũrigitani kũrĩa mũrimũ ũyũ ũtarĩhagio kũrigitwo na ũngĩikara ũtarigitĩtwo ũtigagwo ũrĩ ũgwati mũnene. TB ĩkoragwo no ĩhũtũkagĩrio kwĩ mũndũ ũngĩ kũhũthĩra mĩrukĩ
na rĩu ngĩgĩthiĩ ũkore cienderio-inĩ nyingĩ iria ciendagia njohi gũtikoragwo na distance, na wakora ningĩ hygiene ya handũ hau ti njega mũno. Wakora mũndũ anyua na gĩkombe gĩikio maĩ-inĩ kĩa river ũguo agekĩrĩrwo mũndũ ũngĩ anyua. Nĩkĩo ũrakora cases ya TB nĩ raingĩha na andũ ningĩ rĩmwe makarega gũka kũgĩra ndawa. Ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi no ũgathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ gũkũ Ithaka. Harĩ ni Kameme TV rĩtũrako nĩ Mbataro wa Mwangi. Mũbango wa thirikari wa kũrehe mũcere kuma na nja wa bũrũri nĩ ũkoretwo arĩ igũtha rĩnene kũrĩ arĩmi hamwe na ene ithĩi cia mũcere. Ũndũ ũyũ rĩu ũtũmĩte endia na ene ithĩi cia mũcere mekore haceke kuona mũcere wao nĩ ũgũkorwo ũtekũgũrwo ta ũrĩa twamenyithio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Thito-inĩ cia gĩthĩi kĩa mũcere gĩa Top Grade Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makonia ma mũcere wa kĩmera kĩhĩtũku makomete gũkũ kuma na kwaga agũri kuona mũcere kuma na nja wa bũrũri ũragũrwo na thogora wa thĩ. Lois Njoki Njagi niwe mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ akiuga ene ithĩi kĩũmbe mendagĩria hĩtũkĩri mũcere kuona thirikari ndĩmagũragĩra. Twĩna mũcere mũingĩ gũkũ store, mũcere ndũrĩ ũrathira na kĩmera kĩ hakuhĩ tondũ by November 15 nĩ tũkwanjĩrĩria kũgetha ũcio ũngĩ. Koguo twĩna mũcere ũtigarĩte na bado ũyũ ũngĩ no ũroka. Kuona arĩmi marehaga mũcere gũkũ mathĩrwo nĩgetha mendie mũcere wa kuma na nja nĩ ũtũmaga mathiĩ hathara nene nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Kuma na itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩria thirikari ĩgũre mũcere nja ya bũrũri rĩgĩkorwo arĩ igũtha kũrĩ arĩmi aya kuona mũcere wa kĩmera gĩkĩ nĩ ũgũkorwo ũtarĩ na thoko. Terera yakũra twatwara thito ikaga andũ a kũgũra na tarĩu kwanza ũmũthĩ ũndũ ũcio wacoka watũrakaria mũno taikaria Mwea tondũ ũhoro wa mũcere nĩ ũkoretwo tũikarĩire mũno. Nĩ twathire nginya igoti-inĩ na makĩrũgamio kũ import mũcere kuma na nja 500,000 metric tons. Magĩcoka tukĩrwo metĩkĩrie marehe nuthu cira ũgĩthiĩ na mbere. No rĩu ũrĩa mũrĩona arĩa marethomera ngathĩti-inĩ na arĩa mathikĩrĩirie news ũmũthĩ nĩ marona mũcere ũcio ũngĩ naguo nĩ maraliftire ban naguo wacoka waingĩrio. Tukeuria atĩrĩrĩ andũ amwe atwatigwo kũ? Aciari tu nao mage gwa gũtwara mũcere tondũ wa mũcere ũrĩa ũraretwo kuma na nja. Thirikari ĩno karĩrĩ kũtwekĩrire. Arĩa mara mkulima ũrĩa ũrĩmĩte atatora kũu ndarĩ na mbia nĩ ũndũ wa thoko. Mũcere ũcio ihũrĩte rita ndũrĩ na market na no tũraigua thirikari nĩ ĩrenda kũrehe mũcere wa nanja. Koguo nĩ ingĩhoya arĩa mahucika na ũhoro wa mũcere matikatũrehere ũngĩ ũĩ gũkũ nĩ mũiganu. Thito-inĩ ya thaitĩ ya ũgũri wa mũcere ya Mwea, mũcere wa kĩmera kĩhĩtũku ndũrĩ ũrathira na gũtiga kĩagago gĩa kũrĩa mekũroria mũcere ũrĩa arĩmi mekũrehe. Mũikari gĩtĩ wa thaitĩ ĩno Ndege Mũriũki akiuga matanyĩte kwamũkĩra tani 100 mweri-inĩ wa 11. Tũkũrĩtie na waingĩ mũno ona ũngĩthi Mwea mũgima rĩu nĩ green na mũcere nĩ ũkĩambĩrĩria gũkĩinamia na nĩ tũrona the best estimate tũgũketha kĩnungonia milioni 1 this November and December wa main season na that 1 million bag nĩ kĩndũ 100,000 metric ton na nĩ mũcere mũingĩ ma. Nĩ koguo tũkona magetha marĩa tũkũruta kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ũkũ affect nĩ thogora wa mũcere ũyũ mararehe tondũ gũtirĩ hĩndĩ bei ĩngĩtwarana na tondũ mũcere ũrĩa ũkaga uma wa raithi no ũyũ tũkoragwo wa igũrũ kidogo nĩ ũndũ wa production. Mũcere ũkorwo mũingĩ wa raithi naguo ũyũ ũngĩ witũ ũrokuo tũtĩmathĩu na twagũrĩte na goro tũkarigwo atĩrĩrĩ tũkũwĩka atĩa. Ihoya rĩa arĩmi na ene ithĩi nĩ kũrĩ thirikari kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũingĩra bũrũri-inĩ na mũcere ũgathĩkĩrwo igoti nĩguo mahote kwendia thogora ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie na rĩu riboti ĩno yatũhe kanya kangĩ ga kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ co. Love carried them through time. Mko wapi Mekoti?
and betrayals tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Jumamosi mwezi wa Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukajitirira mathaga maitũ turakurehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Funme, Steve Rogers, DJ Dipul, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Koni Wadoita. Hoigerane 2000 Hura tikiti kuitokera *826 *46 hash. Big Voices Festival. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku, nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Twacokereria tuthie na mbere. Princess wa bũrũri wa Morocco Lala Asma nĩ aheanĩte ũteithio wa macini cia gũteithĩrĩria ciana iria ikoretwo na mathĩna ma kũigua cia mũigana wa ciringi mirioni 120. Macini ici ineanĩtwo kana ineanirwo ũmũthĩ kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto. Mbere ya icera rĩake rĩrĩa rĩtanyĩtwo ica ikuhĩ, Princess wa bũrũri wa Morocco Lala Asma nĩ atugĩte Kenya na kĩheo kĩa macini cia gũteithĩrĩria ciana iria irĩ na thĩna wa kũigua iria irĩkĩtie kũheanwo kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto, na nĩ igũkorwo irĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ciana iria irĩ na thĩna ũyũ. Rachel Ruto nĩ orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtigĩrĩre macini ici nĩ ciateithĩrĩria makĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti na arĩa megũkorwo makĩgathĩka macini ici matũ-inĩ ma ciana nĩ andũ marĩ na ũtaaramu wa matũ, kuona imwe irabatara mũrwaru gũthĩnjwo matũ nĩguo igathĩkwo. We also commend our Ministry of Health for its commitment to ensuring that these cochlear implants reach deserving children across the country. The ministry's support in coordinating both the surgical procedures and the essential post-surgery therapy will enable beneficiaries to fully embrace a new phase of life. Arigitani matũ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Ndagĩtarĩ Richard Lesiampe nĩo megũkorwo magĩtabania mĩhang'o ĩno. We have the skills, we have the competencies. The doctors whom you saw here today will be the ones handling this, and they have assured me that all those babies will hear.
and therefore those mothers will be great and proud. Andĩki a Karu ndagĩtarĩ Korir Sing'oei na ndagĩtarĩ Ouma Oluga nĩ mahinyĩrĩirie marĩhi mothe ma ũrigiti wa kũgathĩka macini ici matũ-inĩ ma mũrwaru nĩ makũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. One of the biggest challenges and the most distressing thing for parents is to get a child, and when you expect this child to start speaking, you realize your child cannot speak. And now you start wondering, and that's a challenge we have in Kenya. We have so many children out here who have grown. They cannot go to normal schools because they are not able to hear, and sometimes parents even hide them. The Social Health Authority will cover the costs of these procedures at 100%. We have in the benefit package, we have the benefits that the Social Health Authority pays for. Each of these procedures will be reimbursed at 358,000 Kenya shillings. And we want to extend our gratitude through you to His Excellency the President for the initiative to make sure that services in Kenya can be covered. Ciana 54 nĩ irĩkĩtie kũharĩrĩrio gũthĩnjwo matũ na gwĩkĩrwo macini ici thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete, nacio ciana ingĩ 10 kũheo motungata o ta macio thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral Hospital. Wakĩigua Kamau Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi. Famĩlĩ igĩrĩ kuma Naikuru na Kiambu irĩ na kĩgirĩko kĩingĩ thutha wa ciana ciao gũkorwo marĩ amwe arĩa mathiĩte bũrũri-inĩ wa Russia na makaheo wĩra wa kũrũĩrĩra bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ mbara-inĩ na bũrũri wa Ukraine. Makĩaria na ceceni ya Kameme TV na njĩra ya mwanya, famĩlĩ ici nĩ itarĩirie ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmatua nda kuma bũrũri-inĩ wa Russia na rĩu makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria gũcokia ciana ciao mũciĩ. Mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ, Ruben Ndung'wa Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩ amenyithirio wĩgiĩ mĩeke ya kĩwĩra ĩrĩa yahingũkĩte bũrũri-inĩ wa Russia na arĩ na gĩkeno gĩa kũhĩmbĩria mĩeke ĩno akĩambĩrĩria gwĩthagathaga, no thutha ũyũ kĩrĩa kĩngĩarĩ gĩkeno gĩa kuona mĩaramano gĩcũngĩrĩirie itua nda nyingĩ kũrĩ famĩlĩ yake. Agĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ Russia gũkũ bũrũri-inĩ gũtiarĩ na ũndũ ũngĩonekete ta ũngĩarehire gĩthagathago thutha-inĩ. Ndung'wa anathiĩ wĩra bũrũri-inĩ wa Qatar na wa Somaliland na agacoka, na ũguo ona andũ a nyũmba yake matingĩarĩ na ũhũthũ wa gwĩciria atĩ Ndung'wa no gũkorwo aingĩraga mũtego-inĩ atarĩ menya ũrĩa akwĩruta. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nĩ egũthiĩ Russia, nĩ ndamũririe ũrathiĩ Russia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Na Russia kwĩna haro. Akĩnjĩra marathiĩ Russia me kĩndũ gĩgwĩtwo ta soldier, yani security. Mũthuri wakwa nĩ akorirwo akĩmũrũmĩrĩria, akĩmũria visa nĩ mũraneo, akĩmwĩra ĩhĩ tũrathiĩ visa tũkanengererwo airport tũgĩthiĩ. Ona gũkĩhanora ũguo ndagĩka cia mũthia mbere ya Ndung'wa aumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kwarĩ na dalili ciambĩrĩirie kwĩyumĩria cia kuonania atĩ kwaya gũkorwo Ndung'wa ndarĩ na ũtaũku mwega wa kũrĩa athiaga na ona kana kĩrĩa athiaga gwĩka. Ngĩmwĩra na mũndũ ũramũtwara rĩ wĩna uma ũguo, aramwĩra kĩnjĩra nĩ ũrĩa ũratũhangĩra ũhoro wa visa. Ngĩmwĩra kwĩ mbeca mũraruta? Akĩnjĩra matirĩtwo ũhoro wa mbeca, merĩtwo ũhoro wa gũthiĩ na hatirĩ kĩndũ mekũruta. Gũtirĩ kĩndũ achanjagwo, no ngiri 30 ciĩ cash na aneanagĩra airport, anengerwo visa, akanengera mũndũ ũcio wĩtagwo Gilbert. Ihinda rĩnini tu kuma kinya bũrũri-inĩ wa Russia, Ndung'wa nĩ ahotire gũtũma mbica ciake arĩ na nguo cia kĩmbirarũ na matharaita ma mbara, na no ahũrire thimũ mũciĩ na kũheana ũhoro cararũkũ wa kĩrĩa akorire kĩmwetereire bũrũri-inĩ ũcio. Na wona akinya kũrĩa rĩ, nĩ ahũrire thimũ akiuga wĩra ũrĩa arathiaga kũheo rĩ tiguo aheo, merwo nĩ megũtwarwo training ya gũtuĩka wanajeshi wa Russia. Ngĩmũria kaĩ atamenyete makĩihũria contract ĩrĩa macainaga rĩ, kaĩ atarorete arore kĩrĩa acaina, akĩnjĩra yandĩkĩtwo na kĩ-Russia. Koguo ũrĩa wamataũragĩra kĩ-Russia rĩ amerire mathiĩ wĩra wa security. Mekĩraga nguo icio na makĩhũrwo mbica makeragwo matika act na tension. Mbica icio ahurĩtwo kana ta akenete. Haha
niho nyina uria uikaraga itura-ini ria Bibilioni gicigo-ini kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ambiriirie kugia na wagagu wa kana Mũriũ ni aritobora na thimu ya muthia iria yaumire kuri Ndung'u yari ya kuria ahoerwo. Rita ria mwisho riria twaritie nake ni hindi augaga ahoerwo tondu ni athie mbara-ini. Riu ndari acoka kwaria. Thutha ucio ni ngoretwo ngeranĩrie na sister yake na akanjira tumuririkane muno tondu kuria wagagu uyu ukoretwo ukiria family no kwa ihinda ria mieri iri riu riria Ndung'u atakoretwo akiariria mundu ona umwe o nginyagia muthenya wa mwambiririo kiumia-ini giki riria ngathĩti imwe guku bururi-ini yacabithirie rugano rwa uria anake maratwarwo bururi-ini wa Russia marĩ ta arũi na umwe wa aria mbica ciao ciacabithĩtio ngathĩti-ini ĩno arĩ Ndung'u. Ndung'u visa yake yugĩte atĩ arathiĩ Russia kana yarĩ athiĩ Russia kuma Agasti 8 nginyagia Oktoba 6 mwaka wa 2025. Hau na hau nyina ohire thabarĩ nginyagia ũbarũthi-inĩ wa Russia gũkũ Nairobi no ndamũkĩrirwo wega amu ũbarũthi ũyũ waugire ndũrĩ na riboti oro yothe ĩgiĩ Ndung'u. Magĩtwĩra ĩhĩ ithuĩ tithuĩ twahire mwana wanyu visa no ngarutire visa bururi ungi. Ntaru twanaigua andu aingi marageria guthii Canada na UK na ona nginya thigari cia airport ni serializaga when the visa is not visa ndiri ya purpose iria wathi gwikari kari ati hakari murango uriku uyu muhingure wa Russia ciana citu cithithirire ku. Mwihoko wa family no ndwathireire hau na magithie nginyagia wabici-ini cia ministry ya maundu ma nanja wa bururi na guku merirwo mandike marua na mamatigio oro kuu na makimenyithio ati iteta riao riari rimwe gatagati ka mangi maingi maria matwaritwo kuu na igeria ria ceceni ya Kameme TV gwetha uhoro makiria kuma kuri ministry no niriringite ihiga. Tutinerwo ni ati ongi tugwika tuoria tweka uguo how soon is our son coming back kana tukuna turendirwo tuthi tweterere na tutumage email ni turi respondagirwo. Uhoro ucio ndinona makiana uritu ni tondu uri urokire gukwaraniria na ithuĩ na no uratwirire twandike marua ni intern kwa DCI na kuone twathire na tukimahe uhoro ucio. Ciuria nyingĩ nacio no cithiĩte na mbere na kũyumĩria ciĩgiĩ agent ũrĩa Ndung'u ahũthagĩra gũbanga thabarĩ ĩno ũrĩa ũkoretwo ahoretie thimũ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa ũhoro ũyũ watuthũkire. Mũndũ ndendaga ciuria nyingĩ endaga tu akwĩre mũcara nĩ 350,000 na akwĩre ndũrĩ kĩndũ nowe nĩ amwĩrire hena 30,000 akamunengerera airport na visa akanengererwo airport. No harĩ kĩrĩa kĩronania ta kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũkĩrĩte kĩrĩa kĩronekana na maitho nĩ mĩario na ndũmĩrĩri iria mwarĩ wa nyina na Ndung'u ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta ngina akoretwo akĩamũkĩra ciĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Russia. Ũcio ũmwe aranjĩra arawitnessire agĩkua. Ĩmwe ya ndũmĩrĩri ĩrĩa ngina atũmĩirwo nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na Ndung'u haro-inĩ ĩyo yaugĩte atĩ turarĩ haro-inĩ tũrĩ andũ atandatũ mbirarũ ithatũ cia Russia na ithuĩ tũrĩ atatũ a kuma Kenya na tũgĩtharĩkĩrwo na nduthũki ĩrĩa yoragire mbirarũ icio cia Russia na Mũkenya ũmwe tũgĩtigwo tũrĩ erĩ na Ndung'u agĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Nĩ Kariuki wa ndũmĩrĩri information ya mũico anjĩrire atĩ mauma na Ndung'u frontline Kenya Mũkenya ũmwe akwa Ndung'u athi missing acio angĩ me thibitarĩ me hatĩka-inĩ. Nginyagia rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri oro yothe yumĩte kũrĩ arĩa marahota kũheana ũhoro ĩgiĩ kana Ndung'u arĩ o haro-inĩ o kana hihi nĩ aumire kũrĩa ehithĩte na ona ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa yumĩte kũrĩ mũrata wa Ndung'u yugĩte atĩ we aretha njĩra ya gwĩthara haro-inĩ icio tondũ onete gĩkuũ na maitho. John kwanza handũ haceke mũno tondũ ira Akenya erĩ nĩ marakuire rĩu matigĩtwo marĩ erĩ aretha means cia gũcoka Kenya no rĩu erwo ndangiũka. Rugano otaruru nĩruo rũheanĩtwo nĩ family ya Samuel Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 31 kuma mwena wa Kirimambogo kaunti-inĩ ya Kiambu na ũyũ anatungata arĩ ta mũmbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na onake athire bũrũri-inĩ wa Russia eteirwo wĩra wa mũrangĩri no akinya gũgĩcenjia. Matũmirwo kũndũ mbara-inĩ na nio maikagio thĩinĩ wa front line harĩa cie mbere. Amekuwa tu akipitia magumu kwa maisha. Ananipigia simu ananiambia today sina mood, sisi tuongea kesho. Hizo mambo zote. Ũhoro
o makiria ukiuga ati Maina ndari ariho kuma riria athire Russia na ni ahotete kumenyithia family yake ati muturire wa Russia ukoretwo urituhite na ugwati naguo ugakorwo makurire maitho o gwakia. Hindi eriga gutwira ni matumirwo bara-ini na me bara-ini magikirio bomu iyo maikirio manyitanire na muratae mae muratawe agikua nake akigurara guoko muno. My brother has been our breadwinner, so akitoka huku si ati alitoka juu ya kitu ingine, alitoka to change the situation at home. Riu family ici ciguthie na mbere na kugia na mwihoko ati muthenya umwe wa mithenya ni marihibanirie na endwa ao, no nginyagia hindi iyo ihoya riao ni rimwe tu kuri thirikari. Ndire na bata na mbia, no ndina bata na mwana wakwa William Ruto na Murkomen muingililie tu kati. We are missing my brother. Hadu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Nitukwĩhoka ati thirikari ni gutamburukia guoko kwayo kuraihu nginya gukinye kuria bũrũri-inĩ wa Russia na hihi kuhote gucomora Kenya aria makwamite kuu. Twambe tuikirie nituracokereria. Kamwikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe. Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi. John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi 6,000. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku.
kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ ikereka rĩega rĩa gũkũmenyithia ũrĩa mathako-inĩ nakuo gũikaire. Ngucanio ithatũ nĩcio ibangĩtwo gũgathakwo mũthenya wa rũciũ. Ligi nene ya SportPesa ĩrĩa ĩkaingĩra ngucanio ya mũgwanja wikendi ĩno.